Nĩ mũcemanio wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩarĩrĩria ikoniĩ kũrũnga na kũhũthia mĩhang'o ya waki kaunti-inĩ ĩno. Mũcemanio ũyũ ũtanyĩte kũrehe hamwe aruti wĩra a thirikari ya kaunti na a thirikari nene harĩ mĩhang'o-inĩ ya waki. Create a platform and engage members or actors or key stakeholders in the construction industry so that we can be able to collaborate and work together for the sake of compliance and enhancing safety of construction or contracted. Turecirĩrio nĩ atĩ by mwaka wa 2030 andũ 50 harĩ igana magakorwo magĩikara mataũni-inĩ. So mataũni marakũra mũno na county government ya Nyĩrĩ nĩ ĩrenda gũ-support ũhoro ũcio wa mataũni gũkũra, na nĩkĩo tũranyitanĩra na NCA, National Construction Authority, nĩgetha twĩtĩkĩrie andũ aitũ na tũhote gũtwarithia andũ aitũ ũndũ makũhota gũkũria kũrĩa marakũria mataũni-inĩ na kũrĩa mũndũ araka. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩthing'ĩrĩirie bata wa gũthũrimagwo kwa mabundi arĩa maraheo mawĩra ma waki nĩguo kũgacĩrithia waki wa mĩako mĩkinyanĩru. Aria na NCA nĩgetha matũ provide na list o kũrĩa sub county o sub county gũkorwo na list ya andũ arĩa marejistĩtwo contractors, mabundi marĩa marejistĩtwo, andũ arĩa othe ma foremen marejistĩtwo, nĩgetha mũndũ agĩtua kũruta wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũhũthũ, ndũkũbatara gũthiĩ gũcaria na kũu na kũu na ndũramenya mũndũ kana nĩ registered. Doing what we call competence based assessment in collaboration with other government agencies like NITA. I want to believe some they will be here represented. That's what we are here to discuss as well. So that through that competence-based assessment, we can accredit you and give you an NCA card and recognize that you are a qualified tradesman or woman in that field that you profess to be, like a plumber. Na harĩ ũhoro wa ũthuthuria wa waki, thirikari nĩ ĩrabanga atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩra honge ciothe iria ihĩtũkagia mĩako hamwe nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya waki. So that from whichever side you log in, which part of the country, you'll be able to see all the aspects of that construction, whether that county approved it and which county approved it, which professionals are working on it, which contractor worked on it, who was the developer, what was the nature of the project. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩrware njĩtagwo Martin Mũnene.